Cokeria ngatho muno mwiroreri wa Kameme, angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra na ithuĩ. Niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ. Thĩinĩ wa studio twĩna Mheshimiwa James Gakuya kuma Embakasi North. Mheshimiwa wakwa nĩ akinya. Good morning, sir. Ũhoro waku? Ũrĩ o kuo? Gũtirĩ na mbara? Aca, gũtirĩ. Na ona mbona mwathiĩ kĩrĩ o gũkũ. Mheshimiwa, ũhoro wa weekend? Weekend ndarĩ njũru. Tũkoretwo matũũra-inĩ, ũkĩrora ũrĩa kũrathiĩ kana heho nĩ nyingĩ, tũgĩthiaga gũkĩnyitanĩra na andũ maũndũ maingĩ maingĩ. Kwĩna mũndũ tũraigua wĩ Uplands. Ehe. Mwĩna mũgeni kũu? Twĩna mũgeni kũu. Hau ndikwaria mũno. Ũũ nĩ maũndũ ma thirikari. Macio maũndũ ma thirikari. Na thirikari ĩrekagĩrĩrio ĩkaruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire. Tuone ũrĩa maũndũ mekwĩgariũra. Ĩĩ. Mheshimiwa, tũtiĩrĩgaine kuma hĩndĩ ĩrĩa mwahagũrirwo. Mũhagũri wa mbere akĩrĩ mũmbunge Mheshimiwa ũyũ. Akĩrĩ member wakwa wa kamĩtĩ. Rĩu niĩ njũria kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ atĩrĩrĩ, mheshimiwa, we kũringana nawe, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩno rĩ, no tũtingiuma haha itakũrĩtio ũũ rĩ, tondũ kĩama nĩ gĩa playire part nene mũno ũhoro wĩgiĩ na nĩ mwathiĩte nginya igoti-inĩ na igoti-inĩ rĩkaheana order. Nĩ ũkuona kwĩna democracy thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee? Mũtĩ wa mbere, ti kĩama kĩa Jubilee giki gĩtarĩ na democracy. Ũngĩrora kinya nyamũ ĩtagwo NASA forums, NASA forum onayo ĩrĩ ona haro thĩinĩ wa bunge. Nĩũrona Kalonzo akiuga andũ ake matinaheo matinaigana, gũtinagĩa na balance, na ona kĩama-inĩ gitũ noguo kĩhana. Na njuge ũhoro ũrĩa mũhũthũ nĩ atĩ mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo ũmũthĩ nĩ mĩbango ya mahinda marĩa magoka, tondũ tũra introduce nyamũ njerũ ĩtarĩ thĩinĩ wa standing order, ĩretwo region. Na region ndĩrĩ handũ ĩrokera thĩinĩ wa standing order kana ũhoro wĩgiĩ distribution cia itĩ cia kamĩtĩ. Ũcio no prerogative ya members acio a kamĩtĩ, is a prerogative kũ make decision no ũgũtuĩka chairman wao, no ũgũtuĩka deputy wao. It is their prerogative na nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩ totally independent. Koguo kĩama nĩ kĩrathiĩ overboard gũtonyerera kinya kĩndũ gĩtagwo tũũndũ tũu tiny twa mĩbango ya bunge. Na Ndũng'ũ, nĩ ũgũthiĩ ũkinya handũ, tondũ bunge mbere nene wĩra wake nĩ oversight. Oversight nĩ kũrema, tondũ angĩkorwo executive nĩ egũtonyerera mũmbunge kinya ũrĩa ũgũtuĩka nĩwe chair wa kamĩtĩ ĩno, oversight no onake akeragwo gathimũ, akerwo tũrenda gũthiĩ ũguo. Koguo maũndũ mangĩ no marĩ no makinye handũ maritũhe. No in short, ithuĩ twaugire tũtigũtinda tũkĩrũa ta irimũ kĩharo. Koguo rĩ, ũguo kĩama kĩrenda rĩ, Nĩ gwĩkwo. Gwĩkuga atĩrĩrĩ, majority angĩkorwo nĩguo ĩrenda, minority matikorwo na way. They have their say, but they don't have their way. Mheshimiwa, gwatuĩka warĩ mũhagũri number one, we nĩ wĩtĩkĩtie kwĩna democracy, kana ũrĩ kũringana na ũrĩa maũndũ macio marathire thĩinĩ wa kamĩtĩ icio rĩ, nĩ ũkuona kwĩna democracy thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee? Reke njĩre bwana Gakuya atĩ nyũmba nene ĩciragwo ũtukũ, na mũgacira maũndũ manyu mũkona harĩa hagĩrĩire. Na mbere-inĩ no ithuĩ twamũhete kura, no tũgĩcoka tũgĩtwo na tũkĩonio gĩtũmi kĩa tũbange ũrĩa tũrabangĩte. Na ma tondũ nĩ wega kũrora rũciũ ruo ũhoro rĩ, ũkona atĩrĩrĩ, tũrenda gũtiga bũrũri ũyũ witũ ũhana atĩa thĩinĩ wa kũnyitithania ndũrĩrĩ ciothe. Na tuona kaũndũ kau rĩ, he tũmaũndũ tũnini tũngĩtũma ithuothe gwagĩtuĩka itĩ ciothe cigũthiĩ North Rift na ciũke Central rĩ, andũ arĩa tũrauga atĩ as a Jubilee agenda nĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra na bũrũri wothe, atĩ kila mũndũ tũigue atĩ nĩ inclusive, na mũndũ wothe one karũrĩrĩ kanini akaigua atĩ no atobore rĩ, nĩ atĩa tũngĩka tũtangĩanjia gũ practice tũmaũndũ tũu? Na twanjia gũ practice tũmaũndũ tũu rĩ, tũcoke tũrore atĩ Coast Province yothe rĩ, despite atĩ matiatũheire kura nyingĩ, tũkarora yothe hatirĩ mũndũ tũhete gatĩ ga kũ represent andũ acio nginya kũrĩa ka oversight, atĩ ta chairman rĩ, andũ acio no nginya magecokie. Ũkarora kũrĩa gwa Gĩthii, kũrĩa mahũrirwo mũno nginya makĩhingĩrwo bara, kũrĩa mwena wa Migori wa Kuria na mwena wa Gĩthii Nyamira, kwĩ mũndũ ũrarĩ ho wa kamĩtĩ ĩngĩ aretagwo Joash. Ũkona kũndũ kũu na no matũheire kura 400,000 rĩ, andũ acio nĩgetha maigue feeling of part of the team that is now for the President Uhuru, nĩ atĩa tũngĩmeka nĩgetha makorwo me thĩinĩ wa maiguage atĩ nĩ mareka role yao ya oversight, manao magĩikĩrio gĩtĩ kĩmwe gĩa chairman? Rĩu gũkũ gwitũ rĩ, ona twakĩenda gũtuĩka atongoria ithuothe rĩ, na ithuothe tũrĩ ambunge, na ithuothe twĩna capacity ya gũtuĩka chairman rĩ, ndikuona ta harĩ na kaũndũ koru, tiga athuri arĩa rĩu ndũĩ nao, ndũĩ nake mũndũ agĩcagũrĩtwo agacoka akahagũrwo handũ hau heruo mũno. Ona no ngecero cia mĩario o ũguo andũ agĩthii wa mbere, gũtirĩ kura 400,000 matũheire. Andũ metagwo kaunti ya Nyamira matiakinyirie kura 100,000. Kaunti ya Nairobi ĩraigĩrĩre 400,000 metha igũrũ. Ndũgũ ndũngĩnjĩra atĩ kura 400,000 itirĩ na bata. Twambe tukagemie kura 100,000, twambe tũtigane na ici 400. Koguo in short, niĩ ndikũregana na system ĩyo njerũ. No no ĩkarĩa mũndũ gwĩtwo Jona no ĩkarĩa tondũ ndakauge ndagakorwo na bata na gĩtĩ. No nĩ akerwo gĩkĩ Koguo gĩgatirĩ. Onawe uge atĩrĩrĩ, we do not agree, but we will abide. No nĩ tũgeka we shall revisit. Mũgĩgocaga atĩrĩrĩ, mũgĩgocaga ũtatiga ndako. Of course. Ũtatiga ndakora rĩmwe na rĩmwe mũndũ nĩ agĩrĩire gũ sacrifice maũndũ nĩ ũndũ wa the bigger goal. And the bigger picture. Yeah. Mwathitaje we ndwĩtĩkĩtie gwĩ kĩama thĩinĩ wa Kenya? Gũtirĩ kĩama. Gũtirĩ kĩama ona ona kĩmwe. kĩmwe. Na nĩ ũtwĩrĩte atĩrĩrĩ, o thĩinĩ wa tabarĩra oro ĩno atĩ nĩ kĩama gĩatwarire mũndũ thĩinĩ wa mbunge. No rĩu ũkĩrora werĩ thĩinĩ wa nĩ tũgĩciĩte cero ici ciĩkuo rĩ, thĩinĩ wa cero ĩno ĩretwo Jubilee rĩ, nĩ ũkuona ta kwĩna democracy thĩinĩ wa? Kĩrĩa wa mbere, angĩkorwo gũtirĩ kĩama rĩ, ndũngĩaria ũhoro wa democracy, to harĩa yanjagia nĩ harĩa andũ mathire gũcagũra atongoria a gũtongoria kĩama kĩu. Hau nĩho kĩama gĩũkagĩra. So angĩkorwo atongoria acio matiacagũrirwo according to the constitution ya kĩama rĩ, rĩu tũtingĩaria ũhoro wa democracy. No ũndũ-inĩ ũyũ aheshima mararĩrĩria rĩ, maoni makwa nĩ maya, atĩ mũmbunge wothe e mbunge at the pleasure ya kĩama kĩrĩa kĩamũcagũrire, tondũ acagũrirwo na kĩama, ndũrĩ independent, na kĩama kĩu nĩ gĩacagũrire nginya at the apex, at the top. Koguo andũ a Kenya moigire atĩrĩrĩ, twacagũra Gakuya mũmbunge wa Embakasi na twacagũra Uhuru Muigai Kenyatta ta president wa kĩama kĩu. He is under pressure, pleasure yake ya kĩama, na kĩama kĩu gĩtongoragio nũ? Nĩ mũtongoria wa bũrũri. Rĩu kĩama kĩu kĩngĩikara thĩ meciria atĩ tũkwenda gwĩka atĩrĩrĩ, tũrore katiba itũ, tuone katiba itũ nĩ ĩroiga maũndũ merĩ very critical andũ maiginoaga. Number one, nĩ yugaga no mwaka gender marepresentwo, na nona ona cabinet nĩ tũragũire tondũ twĩna atumia atandatũ thĩinĩ wa cabinet secretary 22, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ minimum mũgwanja, na nĩgetha gũkorwo wĩ more fair rĩ, magĩrĩirwo gũkorwo marĩ anana, nĩgetha ĩkorwo ĩ beyond the one Two-third. The one third, One third, makorwo beyond one third. Hau nĩ tũrambire tũragwo. So ona kamĩtĩ-inĩ icio nĩ kwagĩrĩirwo kũrorwo ũguo. Ĩyo nĩ katiba itũ ĩroiga. Number two, kwĩna regional balance. He katiba itũ nĩ ĩroiga ũguo maita maingĩ. In fact, katiba itũ nĩ ĩroria ona thirikari cia matũra cicarie ũrĩa ingĩhota kũrehe kĩ andũ angĩ. Ta rĩu wĩcirie, ta kaunti Nyĩrĩ nĩ agĩrĩirwo gũcaria mũnjaruo, nĩ agĩrĩirwo gũcaria mũikamba, kana nĩ CES kana nĩ ndũ, maheo wĩra kũu. Noguo nĩguo bũrũri ũngĩtuĩka atĩa, ũngĩnyitana wega. Andũ amwe matingĩtuĩka nĩ marehĩmbĩria itĩ kana marehĩmbĩria indo imwe, whether they are standing order or not. Katiba yugĩte ũyũ, article 1 sub clause 6, watho wĩ wothe, ona angĩkorwo nĩ wa customary, ũngĩthiĩ mũhang'o Mũgarũ. Mũgarũ na katiba ĩno, it is void. Angĩkorwo standing order itira recognize gender, itira recognize balance, they are void. Haya, nderetio. Ũkĩhiga nderetio, nyambe ndeke mwathi amenye ũndũ ũmwe. Akorwo nĩ kĩama ta kĩrĩa twĩ nakĩo gĩtũhete nabathi, kĩama kĩu gũtirĩ kĩama gĩtarĩ na membership, na membership number one nĩ niĩ mũmbunge, na interest ya kĩama nĩ niĩ nũgamaga nacio thĩinĩ wa parliament. Njoke njuge ũndũ ũmwe, ndũgũ, ciama ici citũ nĩ sawasawa, na nĩ wega kũrora gender balancing, those element of regional balancing. No ndũkariganĩrwo, ndũng'ũ, rũciũ rũngĩ nĩ tũgakorwo kĩama kĩu gĩtekũ enjoy majority ĩrĩa kĩra enjoy ũmũthĩ. Koguo rĩ, na tondũ itĩ ici itihoyanagwo kĩama kĩmwe, mũcemanagia kamĩtĩ ĩmwe na ndĩthondekagwo nĩ one party, kamĩtĩ ĩyo ĩthondekagwo nĩ all inclusive parties. Koguo rĩ, rĩrĩa tũrĩkorwo tũtarĩ na numbers rĩ, tũrĩkoragwo tũkĩina rwĩmbo rũrĩkũ? Tondũ nĩ tũrĩkinya mũthenya riũa rĩgarũrũkane. Yes, koguo tũtigakorwo tũkĩ misuse namba ici rĩrĩa twĩ nacio. Aya, ĩno nĩ ndereti ĩngĩthiĩ na mbere ihinda iraya, na o ũguo tũgĩthiaga na mbere tuona ũrĩa maũndũ marathiĩ makĩgariũraga thĩinĩ wa mbunge rĩ, no tũrĩmĩaragĩrĩria. No rĩu ndĩrenda twambe twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ mathĩna me thĩinĩ wa ũtongoria, nĩ tondũ ndereti ĩgiĩ Gĩturwa kĩa mũndũ ũgwĩtwo deputy governor nĩ yarahũrĩte ciũria nditũ mũno cia kĩwatho. No nĩ thutha wa kaunti ya Nairobi na kaunti ya Nyeri gũkorwo citarĩ na deputy governor. Nao mawakiri maugĩte atĩ kũrĩ na ũhotekeku mũnene atĩ kaunti ici cierĩ itigũkorwo na anini a governor nginyagia hĩndĩ ĩrĩa gũgakorwo kwĩna gĩthurano kĩngĩ mwaka wa 2022. Twambe tũthikĩrĩrie ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Maina, kuma kwĩ Kĩmemia wa Mwangi, coke tũcokererie nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ gĩturwa gĩkĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo deputy governor. Ona gũtuĩka mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Senate Kipchumba Murkomen nĩ aharĩrĩirie mũtaratara wa watho wa kũhe gavana hinya wa gũthura mũnini wake gĩturwa kĩu kĩngĩkorwo gĩtarĩ na mũndũ. Wakiri Maingĩ Kamau aroiga watho ũcio ndũkahutia Nairobi na Nyeri. Kĩrĩa gavana angĩka nĩ position iyo ya CEC angĩoya ahe mũndũ ũngĩ kana ahe mũndũ ũcio mũndũ ũngĩ wĩra ũcio, no ti wĩra wa deputy governor. Angĩkorwo deputy governor kũrarĩ na responsibility ingĩ arahetwo tiga gũkorwo e CEC, no akorwo rĩngĩ na department yaroraga wĩra ũcio, no woywo ũheo mũndũ ũngĩ, no ndangĩheo title ya deputy governor. No duties ciake, mawĩra marĩa ararutaga, no ma no magaĩrwo mũndũ ũngĩ. Kũringana na wakiri Kamau, watho ũcio wa Senator Murkomen ndũngĩrutithio wĩra gũcoka na thutha, no nĩ wa bata nĩ ũndũ wa matukũ tũrorete. Watho ndũrutaga wĩra retrospectively, watho ũrutaga wĩra gũthiĩ na mbere harĩa wahĩtũkĩrio gũthiĩ na mbere. Kwoguo na gũkũ thutha, tondũ gũtiarĩ na watho, ndũngĩkiriĩte watho ũke ũcoke na gũkũ thutha kwambia gũkiua mathĩna marĩa mararĩ kuo. Watho wĩtĩkĩrĩtio gũkiua mathĩna kana kana kũhonia going forward, no ti gũcoka na thutha. Kwoguo nĩ ngwenda gũtuĩka very clear, nĩ gĩgũkorwo gĩ kĩhonia kĩa problem ta ĩyo ĩngĩ happen in future. Mbĩtĩka nene nĩ yambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Nyeri ya nũ ũkuoya gĩturwa kĩa mũnini wa gavana. Ona gũtuĩka wakiri Kamau aroiga mbĩtĩka ta ĩyo ndĩrĩ na mũthingi o wothe wa kĩwatho. Deputy governor take over, koguo nĩ kuga atuĩkaga kĩ governor, atuĩka governor for the remainder of the term. Gũtirĩ na provision yugĩte ũrĩa gwĩkagwo nĩguo etherwo deputy governor. Koguo tondũ watho nĩ silent, nĩ kuga atĩ agũthiĩ mĩaka ĩyo ĩtigarĩte atarĩ na deputy governor. No rĩu agĩcoka tũngĩthiĩ o article 182 kamũhari ga gatano gakauga atĩrĩrĩ, in event nĩ governor ehere na deputy governor ehere, mũndũ ũrĩa ũtĩkaga ithenya rĩu nĩ county speaker. Kaunti cia Nairobi na Nyeri cikoretwo itarĩ na anini a gavana thutha wa Polycarp Igathe gũtiga wĩra ta mũnini wa gavana Mike Sonko, nake Mutahi Kahiga kũiyũkia gĩturwa kĩa gavana wa Nyeri thutha wa gĩkuũ kĩa Wahome Gakuru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi. Aya, matiaroraga bũrũri wa Kenya wĩ wothe. Aya, ndereti gũkũ thĩinĩ wa studio, mheshimiwa, ndereti thĩinĩ wa studio nĩ kĩanjirie kũnyita mwaki gũkũ. Thĩinĩ wa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩturwa kĩu kĩa deputy governor, tondũ thĩinĩ wa watho rĩ hena kĩndũ gwĩtagwo lacuna kana hena kanya keho thĩinĩ wa watho, karĩa hihi kararehe warĩ mwarĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ, tondũ deputy governor ehera rĩ, ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa ũngĩrora thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi rĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa mũndũ etirwo Polycarp Igathe ehera rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Sonko ndarĩ na hinya wa gwĩthurĩra mũndũ ũngĩ ũrĩa angĩkorwo arĩ we deputy governor. Koguo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mĩaka ĩtano ĩrĩa ĩgũka rĩ, thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi gũtikorwo kwĩna deputy governor. Ũndũ ũngĩ kũrĩa mwena wa Nyeri nakuo rĩ, Mutahi wa Kahiga rĩ, gavana wa kũrĩa mwena wa Nyeri rĩ, atuĩkire gavana atĩa thutha wa mũtigairĩ wa Wahome Gakuru gũkorwo akĩhurũka rĩ, Mutahi wa Kahiga akĩoya gĩturwa gĩa gũtuĩka gavana. Ũndũ ũcio we ũkũwona ũhana atĩa? Nĩ kwagĩrĩire gũkorwo kwĩna watho ũrauga gwĩkwo gĩthurano ĩ thutha wa ihinda rĩigana ũna ĩ, kana ũguo watho ũhana ũguo nĩguo kwagĩrĩire? Reke twaranĩrie. Namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Mheshimiwa, tondũ nĩwe gũkĩaragia, reke twanjĩrĩrie nawe meciria maku. Niĩ nguona gĩtĩ kĩrĩa kĩa deputy governor rĩ, tondũ maũndũ mothe ma county government mahoetwo from the national government, o ũrĩa he mũtaratara mwega nginya wa succession ive ona wa president, national president, atĩ gũgatuĩka president angĩkua, deputy president no oe thikũ na ite, thutha ũcio no gwĩkwo gĩthurano nĩgetha tũgĩe na president mwerũ. Ona gĩtĩ kĩa deputy governor na governor nĩguo twagĩrĩire gũgĩtreat. Tũtiagĩrĩire gũtua atĩ rĩu deputy governor kĩndũ kĩa mbere yoya nĩ oya lifetime yake. Na reke ngwĩre mana kĩhoto, Andũ acio tũtiamacagũrire marĩ erĩ, tũcagũraga ũrĩa kĩongo, the buck stops at someone. Ona ũrĩa wĩ gavana nĩwe tũcagũraga. Rĩu deputy akĩoya, rĩu mũingĩ hau ũkoragwo rĩu ũtekũmenya nĩ atĩa. Rĩu hau niĩ ũrĩa ingiuga nĩ tũrabatara gũthiĩ kũnyorotha watho ũcio wega, na ndĩ support Murkomen, na no ngũthiĩ thome bill ĩyo yake wega nĩgetha nyone kana ona niĩ he handũ ingĩmuongerera ũgĩ kidogo, tondũ tũrarora prosperity. Nĩ njũĩ mwathiĩ kuga katiba nĩ clear, no na ndĩmwĩra katiba ĩno yathondekirwo nĩ andũ na no ĩrĩ mageca kũna na kũna na kũna na kũna, tondũ andũ acio magĩthondeka o mũndũ nĩ arĩ na interest ciake. Mwai wa Kibaki endaga legacy njega, Raila Odinga eciragia nĩwe gũikarĩra gĩtĩ hĩndĩ ĩyo, koguo rĩu endaga rĩu ũrĩa gwathana na power ciothe. Hĩndĩ ĩyo ndeciragia atĩ Kenya no kũgĩe na rĩu ndĩrona rĩu ũrĩa president winner takes it all. Hĩndĩ ĩyo Raila ndangĩeciririe ũguo, tondũ athondekaga we nĩwe kũhota. Onaga nĩwe wina. Akĩona atĩ nĩwe kũhota. kũhota, atĩ winner takes it all. Rĩu nĩ hĩndĩ monaga atĩrĩrĩ, kaba mangĩathondekete tũtĩ tũngĩ. No rĩu rĩ, twĩ mĩaka 7, rĩu ũyũ nĩ mwaka wa 7, by the way, kuma hĩndĩ ĩrĩa twa promulgatire, kama kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie kũhũthĩra katiba ĩno. Katiba ĩrĩa ĩngĩ twarĩ nayo rĩ, twathondekire mwaka wa 1960, 1964 nĩguo twakorirwo 63 nĩguo twathondekire ĩrĩa twĩtaga independence constitution. Tũgĩikara mĩaka almost 47 kamũira tũcenjetie katiba ĩyo. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩagĩrĩire gũkorwo tũgĩciria ũrĩa tũgũcenjia katiba nĩgetha tũkorwo tũkĩongerera maũndũ. Law mamwe. for the people, law for the people, gũteithia andũ. Katiba ya America ĩtũraga yamendagwo ũguo mĩaka nenda mĩaka rudi. It is law for the people. Kaũndũ karĩa muona nĩ karamũ affect mũtũrĩre wanyu rĩ, watho ũyũ nĩ inyuĩ mwekĩrĩire mũgathondeka nĩgetha kagĩrĩre. Ikuona tarĩ ũndũ mũnene kũrehe amendment. Mwathi. Ndikamwecwerwo ngĩamba kũgweta, no reke njuge ũũ. Nĩ twaikarire ta bũrũri tũgĩthondeka katiba, na mwaka wa 2010 rĩ, katiba ĩyo ĩkĩendio nĩ andũ a nĩ andũ a siasa na makĩmĩenderia andũ aitũ, na andũ amwe makiuga ithuĩ tutikwenda gũthoma, angĩkorwo nĩ marathomire mũno na nĩ njega rĩ, nĩ njega. Koguo kama mbaya nĩ Mbaya. mbaya wenyewe mbũrũ magĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũramenya 20% njega. Ti njega. No harĩa thutha-inĩ rĩ, nĩ harĩ na clause ya kuga atĩrĩ, katiba ndũngĩcenjia ũtangĩcoka referendum ĩngĩ. It's a very simple Hau thing. nĩho gathĩna Koguo karĩ. nĩ mamenyaga tiho thĩna ũrĩ. Hatirĩ thĩna, rĩu twĩna katiba itũ. Rĩu ũngĩanjia sheria ĩ yothe ĩrĩa ĩgũthiĩ mũgarũ na katiba ĩyo, nĩ wacenjia katiba. Na ngwĩre, Lancaster House 1962 ĩkĩhĩtũkio katiba ya Kenya, ĩgĩũka 1963 mweri wa 6 tũkĩgĩa self government government ĩrĩa ĩtagwo Madaraka, na kuma mũthenya ũcio tũkĩanjia kũmutilate katiba ĩyo, tũkĩanjia gũthiũrũrũka, gũthiĩ ũguo njĩra cia tegi. Kũmĩamendia By the barabara. time 2010 twacenjagia katiba, tũtiarĩ na katiba ĩrĩa twarĩ nayo harĩa mbere, Twacenjetie tondũ nĩ maũndũ yarĩ na maingĩ. amendments nyingĩ mũno mũno mũno. Rĩu rĩ, nĩ tũtuĩke andũ ogĩ, tũtige gwĩka mĩtugo ĩyo ya gwĩka atĩ ya gũtinda tũkĩgera njĩra cia tegi Nginya cia ũndũ gũthiĩ mũũru. cia gũthiũrũrũka. Gũtirĩ ũndũ mũũru ĩ katiba-inĩ. Akorwo he no ũndũ mũũru katiba-inĩ, bwana John Mbũrũ, we wĩ mũmbunge, ũthiĩ mbunge warĩrie mbunge acio two third majority mahĩtũkie nĩgetha twĩke referendum, tũtige kũgera njĩra cia na thutha. Katiba is very clear. Na njoke clarify ũrĩa bwana John Mbũrũ oiga, ndĩrenda kũmũrũnga. Katiba ya America yathondekirwo, I think, say 18 something. 18 something, ĩni. Na katiba ĩyo amendment ya mbere yekirwo 1900, thutha wa mĩaka igana na kĩndũ ya mbere. Rĩu nginya Na ũmũthĩ kuma ũyũ. hĩndĩ ĩyo gwĩkĩtwo 14 amendments, mĩaka 200. What are you talking about? Ithuĩ ona nyamũ ndĩrĩkĩtie mĩaka 7 tũtwanjie gũcenjia. Mheshimiwa Gakuya haha rĩ, ũhoro wĩgiĩ deputy governor rĩ, na role ya ũrĩa thirikari cia county, tondũ haha ũguo basically ũguo nĩguo tũrarĩrĩria. Deputy governor arĩ ehera, governor egwĩka atĩa? Governor ehera rĩ, kana deputy governor egũkorwo akĩoerera gĩturwa kĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa tamu ĩyo ĩgathira? Ũndũ ũcio nĩ ũkũnindi gũkorwo kana ũrahitaji andũ macoke katiba-inĩ, tũcenjie constitution ĩ, kana ũgũkorwo nĩ ũndũ tũngĩkorwo tũgĩikara naguo ũguo wandĩkĩtwo? Bwana Mbũrũ, niĩ woni wakwa, katiba nĩ very clear, na John nĩ atarĩirie atĩ ũhoro wĩgiĩ succession kana ũhoro wĩgiĩ any vacuum thĩinĩ wa national government, it is well captured in the constitution atĩ head of state angĩkorwo nĩ kwagĩa mũtino kana anything, his deputy automatically will succeed for 90 days and ĩgakiuga what's supposed to be done. When both are not there, it has given power to the Speaker of the National Assembly. Koguo ĩkeheria separation of party, tingĩgianwo atĩ no wa Senate no wa National Assembly. Koguo ĩhete power na mandate the Speaker of the National Assembly. Nyamũ ĩgwĩtwo County Assembly na structure yayo ũrĩa ĩheanĩirwo ĩheanĩtwo nĩ katiba, reke njuge ndigwĩciria yarĩ omission, tondũ nĩ wega gũkorwo atĩ running mate waku automatic nĩ nĩwe ũcio ũcio nĩwe mũgongo waku, tondũ mũtirathurwo inyuerĩ, no harathurwo governor. Governor ũcio ena running mate mũgongo, koguo erĩ nĩ kĩndũ kĩmwe. Thutha wa gũkorwo nĩ kwagĩa na mathĩna marĩa mekuo Ndũng'ũ kana Mbũrũ megiĩ nĩ kwagĩa na gĩkuũ kĩa governor Kana kwa kana kũiguithania. Kana kwagĩa na kwa kũiguithania, ndĩreciria nyamũ ĩgwĩtwo constitution onayo nĩ very clear, tondũ ndikuona gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma tũthiĩ tũmutilate constitution ĩno thaa ici. Na governor rĩ, ũngĩtuithĩria kũrĩa guothe governor rĩ, governor nĩwe in charge, na nĩ in charge wĩra nĩ kũderegetera deregetera deputy wake ũrĩa ekwenda. Koguo governor nĩwe CEO, na rĩrĩa governor arĩkia gũkua kana agĩa na mũtino wa ũngĩgiria acoke wĩra, hinya ũhetwo thĩinĩ wa katiba ũhetwo deputy ũcio, na gũtirĩ kĩndũ gũkorwo, there is no vacuum. Deputy agĩrĩire kũhĩta atake process ĩyo yothe kinya harĩa tamu ĩgũthirĩra. Koguo katiba hau nĩ very clear. Koguo harĩa hangĩgĩa thĩna, ndũng'ũ, no gũkorirwo erĩ rĩu matirĩ kuo, deputy ndarĩ kuo na governor ndarĩ kuo. Rĩu in such a scenario no kũngĩũgũranio atĩrĩrĩ, what next? Na what next, I think Watho nĩ I ugĩte hau think o speaker ũcio no wagĩrĩire Speaker wa gũtake County Assembly. na kũgĩe na by election. Thikũ 60. Oerere thikũ 60 nĩgetha gũkorwo kwĩna by kwĩna election. tabulation ĩyo, gũtirĩ vacuum. Thĩna wĩ hamwe, mheshimiwa Reke John. clarify ũndũ ũmwe. Taigua ndaigua heshima erĩ moiga the same thing, eh? Tũthomere Na ona nĩ wega gũ clarify nĩgetha andũ aitũ ithuothe, gũtirĩ mũndũ ũtekaga mahĩtia. Article 146 ya katiba ya Kenya ĩugĩte ũũ: "When a vacancy occurs in the office of the president, deputy president assume office as president for the remainder Term. of the Term. term of the president." Angĩkorwo ndakinyĩtie mati Koguo, no, for the remainder of the term. of the term of the president. Tũtwarithie kidogo. For the remainder of the term of the president, nĩguo Nĩguo yugĩte. yugĩte. Nĩ ndathoma yothe, hatirĩ ũndũ ũngĩ yugĩte. Nĩguo yugĩte. Koguo rĩ, gũtirĩ by election. Gũtirĩ by election. There is no by election. Ona president. Ona president angĩehera. By nĩ election cihanaine. cannot appear. To moire When the to two are not- makovirie to makovirie ĩrĩa Ya national kĩndũ ya kĩa America. Yes, ngwenda gũ clarify ũguo nĩgetha andũ aitũ maigue makĩmenya. Mheshimiwa, thĩna wĩ ha we ũkĩrora? Thĩna ũrĩa niĩ ndĩrona nĩ kaũndũ gaka ga kwaga kũiguithanagia kaingĩ kaingĩ, atĩ nĩ weheria deputy waku. Ta rĩu nĩ ũronire akĩresign wa Nairobi, na andũ aya kũngĩkorwo tũrauga mokire me kĩndũ kĩmwe rĩ, hagĩrĩire gwĩkwo atĩa? Nĩ twagĩrĩire gũkorwo na ga clause ga kũmanyitanagia hingo ciothe, kana tũgakiuga ũmwe angĩkehera no tũgĩcoke gĩthurano-inĩ. Ũmwe nĩ akua ta governor, remainder of the term, hau nĩho ndĩrona hena gathĩna. Tondũ mũndũ ũcio athiĩ hau ndegũkorwo ena deputy. Ndegũkorwo ena deputy wake. No deputy ĩyo nĩ necessary? Ngwĩciria mawĩra ma county na mawĩra ma national nĩ mawĩra maingĩ, na nĩ mawĩra marabatara hakorwo hena mũndũ wa kũheaga mawĩra mamwe mũkĩrutithania wĩra. Koguo nĩ necessary, nĩkĩo meho from the word go. Otherwise matangĩarĩ necessary, tũtingĩacagũrire nginya deputy, tũngĩoire governor ĩika. Gĩturwa gĩkĩ kĩa Niĩ mbũrũ rĩ, ndiramenya harĩa mheshimiwa atareka atĩ, tondũ wa rĩrĩ, ithuĩ twaikarire thĩ tũgĩhĩtũkia katiba, na katiba yarĩ very clear, na tũkiuga nĩyo tũkwenda. Ĩĩ, nĩguo. Tũkiuga gũkorwo na governor na deputy. Reke heane ũhoro. Ĩĩ. Governor anominate deputy nĩgetha macagũrwo me a team, gũtikagĩe na mũndũ ũkuga atĩ deputy governor ti mũcagũre. Deputy governor amanyitithanĩtio on the hip na governor, no toguo president na deputy manyitanĩtio on the hip, ũgacagũra team. Rĩu angĩkorwo andũ macagũrie mũndũ na magĩcagũra mũndũ ũtarĩ matara maramenya ndangĩhota wĩra rĩ, nũ wĩna thĩna, nĩwe kana nĩ andũ? Nĩ andũ. Number two, katiba ĩkaheana wĩra wa governor na ĩkaheana wĩra wa deputy governor. Na ĩkauga deputy governor nĩ kũ deputize kĩ governor. Ĩgacoka ĩkaheana o katiba, ĩkaheana transition. Governor angĩkua, deputy nĩwe ũkuoya. Deputy angĩkua, hatirĩ ũcio ũhoro nĩ weka atĩa, nĩ wariganĩra. Gĩthurano. Okay, rĩu deputy angĩoya nake atuĩke nĩ akũremwo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩ, ta impeachment na maũndũ macio mangĩ rĩ, Speaker akoera. Speaker akoera thikũ 60, agathondeka Tũgathiĩ by election. Nĩkĩ gĩkĩ kĩ tũraceria tũrageria Ketuwe gwĩtuo thimũ. No, hatirĩ gwĩtuo? Gĩtome tuoe thimũ. No. Ebothige mheshimiwa, tuoe thimũ. Kameme TV, hello. Munyĩrĩ wa mbarire. Ĩĩ, gũtirĩ na ũru, bwana Mũrũĩ. Ĩĩ, ona ithuĩ gũkũ no thũmbĩ na rũhuho. Ah, nĩ wega, nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Ndaigua ndĩrona mũrũngarĩte biũ. Ngai nĩamwĩkĩte wega, kĩrathimo kĩa magegania. Right, reke niĩ njuge atĩrĩ, ngĩcangĩra mũgandara kidogo. Yes sir. Nĩ kũbatarĩte gwethwo njĩra ĩrĩa ĩkuoneka ĩ gatiba-inĩ, tondũ mahinda maingĩ gatiba rĩngĩ ũkũringana na ũrĩa ĩrĩa nĩ kũrariga atĩ mũto ũcio ũreheriria wa kũrĩa deputy governor wa Nairobi ũrĩa kũngĩthiĩ, ũgakora rĩngĩ andũ acio nĩgetha matware ũthii wa na mbere wa Nairobi no mateithanirie marĩ erĩ. Niĩ njĩre atongoria acio me kũu o ũguo ndaigua mauga atĩ gatiba no ĩhutahutio hanini, onokorwo ti gũcenjio icunjĩ nyingĩ rĩ, herwo ũndũ ũkũdifainwo wega atĩ mũndũ ta ũcio angĩeheria rĩ, kũgĩe na ũndũ kũngĩkwo, tondũ wakuona ko Nairobi ĩkĩaga gũthiĩ na mbere, no amenya ahota gũkorwo mũndũ ta ũcio arĩ deputy wa gavana nĩwe ũramũnyitĩrĩire. Nĩ ndanona andũ matau, niĩ ngwĩra ndĩ mũtungatĩri, na wakora mũrĩ kanitha ũmwe, ũkuona ona ũrĩa mũnini wa bata nĩwe ũrũgamĩtie kanitha ũcio, nĩ mataito ĩna ũrĩa wĩ mbere, no ũgakora ũyũ mũnini wake nĩwe ũraruta wĩra wa mũnene, tondũ nĩwe wĩna ũzoefu kana ũgĩ wothe. Ũguo niĩ ngona nĩ hakũbatara hario wega na hamenye kwa harikaraga, tondũ rĩu nĩ ũndũ wa mbere weyumĩria kwario ta ũrĩa kwandĩkĩtwo wega atĩ gavana angĩehera ũrĩa hekagwo, nake deputy governor hekwo the same, nĩgetha kuoneke hihi kaunti zitũ nĩ ciathiĩ na mbere, maũndũ matikarĩthũka. Aya, nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ nĩ ũndũ wa mawoni macio maku, na ũgeithie mũno andũ a Naikuru. Mũgĩe na mũthenya mwega mũno wĩna umithio. Asante sana. Tuoe thimũ ĩngĩ. Ndumo. Kijana msafi. Kirenya twĩ sawa. Ĩĩ, kĩa mũtũgũ mwatĩkĩria kĩ? Kĩa mũtũgũ twamũkĩria mbebo na mbeca iku nyingĩ. Kĩmbia twĩ sawa kĩa mũtũgũ. Kũu nĩ tũgũthamĩra kũu, ehe. Tondũ tu twĩ arĩmi ma makandamia, twĩ arĩmi ma kaũa Nĩguo. na nyanya, twĩ arĩmi biũ. Rĩu ngwenda gũcangira mbere tia mbongererie mwathi na araria wega mũno. Ndageithĩka. Na arabutie gatiba barĩa ĩrĩ barĩa batiĩ, na ũcoke ũngererie acimi wacu nĩ andũ mabata mũtũrĩre-inĩ wa andũ aingĩ. Tũgeithĩka. Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ ũndũ wa ũguo. Rĩu ndũng'ũĩ, niĩ no njuge ta mwathi gatiba ĩkarĩ ũguo ũguo bana nĩ ĩkarĩgu, nĩ ũndũ wa rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ndũng'ũ twabota gwĩkĩra maũndũ, deputy governor agiragia wĩra ũrutĩke, tondũ rĩu no ũkore gavana na arenda gwĩka ũndũ na deputy thaa ici ndangĩmũgiria, no kwĩna ũndũ mũngĩra deputy binya wĩra ũreme kũrutĩka, nĩ ũndũ deputy governor auga ũũ, nake gavana akauga ũũ, koguo ũndũ ũcio ũkaremaga. Nĩ ũndũ njugaga tiba ũguo bana nĩ kũthiĩ o ũguo deputy governor nekarĩ o bau. Ngai arathime Kameme wa mũndũ ũgwĩtwa. Nĩ ngatho mũno, nĩ ngatho mũno, kijana msafi, na wageithie mũno andũ a Kĩamũtũgũ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũra thimũ. Tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. We. Ĩĩ, Sami. Nĩguo mwega. Niĩ ndĩ mwega mũno, Sami. Naikuru kũhana atĩa? Naikuru gwĩ thayũ, ngwĩraga ona watũigua ũkamenya Naikuru nĩ tũ tũtũire wega biũ. Ĩĩ, twacokia ngatho mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Wa mbere reke nyambe njuge ũcio nĩ Samu wa Samtech kuma o haha mwena wa kũndũ gwĩtagwo Pipeline, mwena wa Naikuru. Na wa mbere ngĩgĩcokeria ngatho atongoria acio ũguo me studio. Ũngĩona mũtongoria na nĩ mũtongoria na ena mbia, no aretwo Kameme agatiga toro agoka mĩtambo-inĩ rĩ, andũ acio nĩ andũ a bata. Mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ na tũkĩkĩmacokagĩrie ngatho tondũ mauma na kũndũ kũngĩ mangĩ mangĩthire ire. Ĩĩ, nĩ ma. No rĩu mokire o haha ũguo nĩguo gũtũtara. Reke niĩ njugie na niĩ watho ũcio nĩ ndĩrenda atongoria acio maũtindĩke ihenya mũno, nĩguo kũndũ kũrĩa gũtarĩ na deputy governor gũkorwo na ma deputy governor, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota kũruta wĩra ũtarĩ na vice. Ona niĩ Ndũng'ũ ndingĩhota kũruta wĩra mwega itarĩ na mũtumia na nĩwe vice wakwa. Ũguo watho ũcio korwo no ũtindĩkwo ihenya na wona wekwo atĩ onawe Ndũng'ũ ũtũrehera ũguo mĩtambo-inĩ ũtũthomere tuone kana nĩ ũrĩ kĩrĩa na ũkorwo wĩ watho wa koti. Watho ũcio yanyu nĩ njega na mũrangĩre hau arabu nĩtũkwaranĩria inyuĩ. Thank you mũno Sami wa Samtech nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ na nĩ ũndũ wa gũtũhe mawoni. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Wathikĩrĩria andũ ũrĩa mararia mheshimiwa rĩ, andũ matihana ta mathurire deputy governor kana andũ matiĩciragia nĩ mathurire deputy governor. Andũ monaga ongorwo we nĩwe warũgamĩte governor rĩ, we nĩwe twathurire, we mũndũ ũcio ũngĩ mwĩ nake tũtihana ta tũmũĩ mũno. Ũndũ wa mbere andũ nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩmenyithio atĩ kana nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha tũmenyithie andũ atĩ tũtiagũthurire wĩ ika, to governor wathurire governor na mũrigo ũcio enaguo akuĩte. Na ũndũ wa kerĩ rĩ, nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩ specify wĩra wa deputy governor nĩ ũrĩkũ. Hĩndĩ ĩmwe he hĩndĩ gwakoragwo mũndũ etagwo vice president and minister for foreign affairs. Ndio ona wabici yake yarĩ harĩa ũguo Harambee Home House. Affairs. Home Affairs, Home Affairs, not foreign affairs. Nĩ ũkuona ta deputy governor mheshimiwa twagĩrĩire onake gũkorwo tũmũhete tondũ rĩu it is at the discretion ya governor angĩenda kũmũhe gĩturwa gĩa CEC nĩ ta rĩu kũrĩa gwitũ Kiambu Kabogo nĩ ahete Mr Githinji gĩturwa kĩa ngwĩciria kĩarĩ gĩa trade arĩ CEC, na nĩ ũkuona ona governor arĩa angĩ thĩinĩ wa Kenya kũrĩa amwe mahete deputy yao iturwa. Nĩ ũkuona ta wagĩrĩire ũndũ ũcio gũkorwo wĩ thĩinĩ wa watho nĩgetha ma deputy governor matige gũkorwo magĩ complain atĩ me indo. Mbũrũ ũhoro ũcio ndwagĩrĩire gũkorwo thĩinĩ wa watho. Nĩ ũndũ wake Mũtwe wa mbere ũngĩrora an example ya divination ya national government, deputy president has no portfolio. Arutaga mawĩra marĩa delegatirwo nĩ his boss, na angĩkorwo hau hatirĩ na thĩna rĩ, thĩna ũrokĩra harĩa kĩanda tondũ mũtwe wa mbere deputy governor watho nĩ ũheanĩte wĩra wake. The constitution is very clear, it has stipulated ũyũ nĩ deputy wa governor na ndarĩ wĩra atangĩruta ũrĩa wothe angĩacainĩrwo nĩ governor. Koguo rĩ, ndĩrenda kuga reke tũtige nyamũ ĩyo ĩhana ũguo tondũ wona twathiĩ mabuku-inĩ tuge atĩ it is mandatory and the deputy governor no mũhaka akorwo na portfolio. Rĩu wambĩrĩria kũ dictate governor ũrĩa agĩrĩire gwĩka, na ũguo tiguo katiba ĩroiga. Koguo ndĩreciria what we need to do nĩ andũ metagwo electoral commission nĩ magĩrĩire kũhe Kenyans civic education wega tondũ andũ matiataũkĩrwo nĩ katiba ĩno, na katiba ĩno nĩ andũ aingĩ mũno matarĩ mamĩmenya. Koguo I think tondũ mabuku ma programĩtirwo na tũkĩrĩkania na ũhoro ũcio ũkĩiguo thĩinĩ wa shelves, nĩ kwagĩrĩire gũkorwo civic education is mandatory, andũ mathome makoragwo me prepared na makamenya akorwo nĩ governor marathura maramũthura spontaneously na deputy wake. Koguo angĩkorwo nĩ mona deputy wake ti kĩndũ mangĩenda makamwĩra on the spot, tũgĩgũthura ũmenye deputy tũtigũgũthura nĩ ũndũ wa kĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ waku deputy. Koguo tũcarĩrie deputy angorwo tũkwe kura tũcarie deputy ũrĩa tũkwe kana deputy ũrĩa ũngĩtonyana na andũ. That way bara nĩ ũndũ gũkorwo wĩ kũndũ. No ta rĩu wona tũiga tũthiĩ tũbange wĩra wa deputy o governor na nĩ mũndũ ndorota ndamũroka tutithanie wĩra ũcoke ũnjĩre na nĩ ndĩ na mandate ya kũmuorota ndamuorota oka haha ningĩ ũnjĩre no mũhaka ndĩmũhe mahinya maya mangĩ, it can't work well. No tũgĩcenjirie system ya ku appoint ya governor ku appoint deputy wake agagĩthuragwo nĩ raia separately. Yes, separately. Mheshimiwa, niĩ ndirĩ na mbara na ũrĩa katiba ĩikarĩte, no kĩrĩa ndĩrenda hakorwo nĩ atĩ ũmwe wao angĩehera no tũhote kũmũ replace nĩgetha ũcio ũngĩ ndagagĩikare ika tamu yothe. No na kĩũria gĩakwa haha mheshimiwa kiuma atĩrĩrĩ, wa na thĩna ũrĩa mũnene mũno tuonete na ma deputy governor nĩ atĩrĩrĩ, thengia ya gũkorwo atĩ tiga kũndũ na Nairobi, Nyĩrĩ na Kiambu arĩa tũĩ deputy governor ao nĩ arĩkũ rĩ, acio angĩ gũtirĩ mũndũ ũmenyekaga deputy governor. Ta rĩu tũngĩreherwo deputy governor wa kũndũ ta Nyandarua haha wahota kwaga kũmenya nũ, kana ona wĩcirie kũndũ ta Mwingi na gũkũ ũguo Makueni, nĩ ũkũremwo nĩ ũkũrigwo mũno mũndũ ũcio nũ. Andũ acio macomplainaga matikoragwo na wĩra wa kũruta. Mũndũ athiaga rũcinĩ ũkaigĩrwo cai hau, ũgathoma ngathĩti, angĩkorwo deputy angĩkorwo governor ndarĩ na wĩra waku, ũgũtinda hau ũkĩnyua cai nginya hĩndĩ ĩrĩa mathaa maku waini Aingĩ marĩkinya. magaga wĩra wa kũruta tondũ matonya gĩtĩ-inĩ nĩ meciririe atĩ onao nĩ mathurirwo. O ũrĩa ngũkwĩraga, the buck stops with someone. Governor no wathurĩtwo e governor kĩũteti. Rĩu mũndũ ũrĩa ecirie ete na equal shareholder akeĩta ko principal rĩ, nake governor akona ũyũ nĩ aranjia kũgia gĩcia, akamũhũra blackout. Rĩu arĩrĩaga mũcara na hatirĩ wĩra araruta. Rĩu nĩho hau ũraigua atĩrĩrĩ, either governor akĩheagwo rũtha rwa kũ appoint mũndũ wake, twamũthura ona eika rĩ, agakĩgucia deputy wake. That is, niĩ ndiĩciragia deputy governor me nĩ consequential mũno. Niĩ nyonaga me consequential tu for succession purposes. No ti consequential atĩ ũruti mũno wa wĩra. No nyonaga me consequential for succession purposes. Mbeca iria tũrarĩha mũndũ ũcio in terms of mũcara na kwaga gũkorwo arĩ consequential, githĩ ti kaba tũkĩeherie gĩturwa kĩu altogether? Gũkorwo he njĩra no rĩu ndũĩ katiba nayo nĩ kiria. Nĩkĩo twathondekire katiba rĩu, no nĩkĩo ndacoka haha Thank mwanzo. you. Gũkorwo he njĩra no tũkĩeherie, no rĩu tondũ katiba nĩ kiria rĩ, rĩu tũgũikara ona ĩhana ũguo. Mbũrũ mũndũ wothe wĩ deputy governor na nĩ aranegena nĩ mũndũ very dishonest. Extremely dishonest. Nĩ ũndũ wake? Tondũ ũgĩcagũrwo deputy governor no wĩra waku. Nĩ woĩ katiba ndĩkũhete wĩra. Nĩ woĩ. Angĩkorwo wĩ mũndũ honest rĩ, mũndũ ũrenda gwĩciria ma na mũndũ na mũtongoria wĩna wĩ gatũri. In fact ũngĩigua mũndũ ũranegena ũmenye ti mũtongoria. Tondũ nĩ mũndũ wa maheni. Nĩ athomire akĩona katiba ĩigĩte atĩa. Githĩ ndirĩ nayo thimũ-inĩ. Na andũ othe mũndũ wĩna smartphone ena katiba ĩyo. Na thiaga nayo thaa ciothe nĩ thiaga ngathoma harĩa ndecirĩria. Nĩ onete wĩra wake ũgũkorwo nĩ kũ deputize governor. Na rĩrĩa arĩheo wĩra nũ? Nĩ governor according to his whim. Which means angĩkorwo nĩ wetĩkĩrie gũthiĩ nake wĩ deputy governor rĩ, ũmenye one, we wetereire angĩka atĩa angĩehera. Na to gũkua no mũndũ no impeachwo. Kana Twarie ma. Na angĩ impeachwo rĩ, no atuĩka kĩ? No atuĩka governor. Hau nĩho wetereire. Number two, kũu nĩ kuonania wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmũ understudy mĩaka yothe nĩgetha mũrutithanie wĩra, nĩgetha hangiumĩra kamweke ũtuĩke nĩwe ũkũnyitĩrĩra wĩra ũcio rĩ, ũmenye gwĩka atĩa kũũruta. Katiba ĩ clear, koguo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ona Malcolm N wagĩrĩirwo kũnegena atĩ governor ndarĩ, deputy governor ndarĩ wĩra. Ndarĩ na wĩra. Kĩũria gĩakwa hau kamũira tũthiĩte mũno mwathi nĩ atĩrĩrĩ, twathurire governor na deputy wake. Thĩinĩ wa karatathi karĩa ballot paper rĩ, kena marĩtwa merĩ. Hena mwathi na hena mheshimiwa John Amburu, acio manyitithanĩtio nĩ marathiĩ kũrũgama. No nĩ timu njega ya 2022 Kiambu. Rĩu rĩ, kũngĩtuĩka kwĩna impeachment, kũngĩkorwo waingĩria kĩrĩa na kũrĩa. No kĩrĩa ũkorwo strategic, ũngĩgamba andũ no magũtĩrie kĩoneki, ũngĩanjia gũkĩanĩrĩra tene. Mwathi, nĩ gũkĩanĩrĩra. Kũngĩtuĩka governor nĩ ekũ-impeachwo rĩ, maregaga kũ-impeachwo marĩ erĩ nĩkĩ? Tondũ twamũthurire mũrĩ erĩ rĩ, na decision cianyu iria mũramĩki thĩinĩ wa county, assumption ya Wanjikũ ĩkoragwo nĩ atĩ one, nĩ ũraruta wĩra na deputy governor waku, koguo ũngĩkorwo nĩ mũraiya mũrĩ erĩ, gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria. Maregaga kũingatwo marĩ erĩ nĩkĩ? Kana impeachment ĩngĩkwo ĩraga Impeachment kũingatithio ĩkagwo othe nĩkĩ? kũringana na watho. Na watho ũthiaga na nũ ũrasign. Deputy mũtingĩhota gũsign mũrĩ inyuĩ erĩ maũndũ. Akorwo nĩ bill yahĩtũkio nĩ ũrasign, akorwo nĩ contract nĩ ũrasign. Koguo nĩ is an individual, nĩ responsibility ya individual, ndĩgĩkorwo mũrĩ inyuĩ erĩ. Nĩkĩo ũniona US 1972 hĩndĩ ya Nixon arĩ na nyamũ ya Watergate. Deputy president wake ndoimire, vice president ndoimire. Nixon nĩ eherarĩ no vice president In fact, wekire no vice atĩ president woire woire wĩra tondũ responsibility nĩ yake, nĩ ya mũndũ ũcio ũmwe. Na he bata andũ mamenye atĩ mwacagũra governor rĩ, nĩwe worotetwo maũndũ mothe thĩinĩ wa kĩrĩa mũndũ ũyũ araruta wĩra at his discretion. Koguo ona angĩkorwo nĩ arehia tondũ nĩ araheo instructions, na wagĩrĩirwo kũnyita mũndũ ũrĩa wĩkĩte atĩa. ICC nĩ yugaga the most responsible person nĩ wagĩrĩirwo gwĩka atĩa, kũ hold responsible. Niĩ ũrĩa ngũkwĩraga o ũguo noguo auga, deputy governor nĩ wa gweterera harĩa for succession purposes. Otherwise wĩra nĩ ũrĩa governor arĩmwĩra. Rĩu tũthũraga atĩ governor ndagakĩehere hakĩage mũndũ wa kũnyita gĩtĩ kau. Angĩkorwo hena nginya speaker thĩinĩ wa succession ĩno rĩ, wĩra wa deputy governor nĩ ũrĩkũ? Mbũrũ reke, ona nĩ reke njikie mũgambo ũmwe. Yes, ithuothe tũraria kĩndũ kĩmwe. And harĩa tũrarora rĩ, is there any vacuum anywhere? In the hierarchy of the county leadership, governor atarĩ kuo, automatically watho ũka empower deputy. Koguo hatirĩ vacuum. Deputy angĩkorwo ndarĩ kuo, automatically watho ũka empower speaker for the 60 days ageta gĩthurano. Koguo rĩ, hatirĩ vacuum ona ĩmwe ya kĩwatho. Maũndũ maya mangĩ nĩ dosari, tũthiĩ gũtinda tũkĩenda maũndũ ma gũtinda tũkĩgemia, tondũ kũrĩa tũrenda kũ create, tũrenda kwambĩrĩria gũ create ma deputy governor mawĩra. Let me tell you, deputy governor nĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo e mũndũ wa kwĩnyihia, akahota kũmenya ũrĩa gũikara na gavana wake marutithanie wĩra. No thiĩ ũgĩthiĩ ũgĩtua atĩ we nĩwe kaburu, tondũ wathurirwo, mũndũ ũrĩa wathurirwo, let me tell you, nĩ gavana wathurirwo, na gavana nĩ gũkworota akworotire we. Rĩu na no ũkorwo ndũrĩ thumu nĩ wamuongereire campaign, ũcoke koguo akũheithia wĩra na wĩna obici na ũtinde na mwaki mũnene. Gavana ena nginya cabinet, no ũrute wĩra ũtarĩ nayo na ũrute cabinet na wĩra wake ũkorwo wĩ mũhũthũ. Yes, as simple as that. We aikorwo nĩ ũragũrĩrwo ngathĩti gwaku ũkĩroko na nĩ ũranyua cai, ndũthiĩ wĩra ũngĩ na mũcara ũkĩrĩ oho. We deputy president augire atĩrĩrĩ hĩndĩ ya mathiko ma Jacob Juma, ni kujipanga. Kujipanga. Unakaa nyuma ya huyu jamaa pole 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 pole, unacheza siasa yako pole pole pole. No ukorwo hĩndĩ ĩmwe nĩ ũgatuĩka gavana njoto. Ngathĩti ya nĩgetha tweherere nderetio ya deputy governor rĩ, ngathĩti ya The Star. Ya The Star, yeah. Headline ya ngathĩti ya The Star yugĩte atĩrĩrĩ, Raila keeps off Karen home as principals lie low. Na tũrĩ oro hau rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Miguna Miguna akauga lawyers worried about Miguna's health, tondũ Miguna Miguna nginyagia ihinda rĩrĩ akĩrĩ o Kenya na kũrerĩkana ekũrĩa gwitũ rari thĩinĩ wa police station ya Uplands. No rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa wĩ haha nĩ atĩrĩrĩ, kũringana na mĩario ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩario mũthenya wa ira, ũngĩrathikĩrĩria mũndũ ta Babu Owino, maũndũ marĩa araugire nginya etage Matiang'i mũtigaire, maũndũ marĩa arakorirwo akiuga, ũkaigua nĩ araugire atĩ angĩkorwo he mũtongoria ũngĩ wa NASA ũgũkorwo akĩnyitwo, atĩ Nairobi nĩ gũgũkorwo kwĩna ndogo, yani nĩ gũgũkorwo gũgĩakana mwaki, maũndũ ma gĩthemba kĩu rĩ. Na tũrarĩrĩria ũhoro wa the buck stops with somebody. He mũndũ, he ũrĩa mũndũ wagĩrĩire gũkorwo akĩoroterio kana gũkorwo akĩũrio ciũria iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa ngurubu ĩno yothe, tondũ tuonete TJ Kajwang' nĩ anyitirwo akĩrekererio, Miguna e thĩinĩ wa Kenya, Raila na andũ ake rĩu nĩ tũrona nĩ kwĩhitha marehitha. No wagĩrĩire gũkorwo arĩ mũndũ wa mbere gũikio ngono nĩ mũndũ ũrĩa ũrehĩtithania ĩ, kana nĩ mũndũ ũrĩa wanyitire Bibilia akĩoya mĩhĩtwa? Mũici na mũcũthĩrĩria othe, gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria, inyuĩ erĩ mũrĩ imaramari. Koguo mbere nene nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nowe mũnyui wa muma, na angĩanyuire muma akĩrĩ wiki kĩharo. Koguo rĩ, nĩ harĩ muma wanyuirwo? Sorry. No, nĩ tuonaga coya rigi, nĩ tuonaga mũndũ wete mbaibu igũrũ, nĩ tuonaga mũndũ wetwo Kajwang' ekĩrĩte gauni iria cia wakiri. Na njuge atĩrĩrĩ, niĩ ũngĩnjũria no njuge nĩ kwanyuirwo muma, ona ngorwo mũhĩtwa ndwehĩtirwo atĩ mũndũ ehĩtithio ta president wa Republic of Kenya, no kau no gacĩra ga kũgeria gũthema watho. Intention ya Raila Odinga na gũthiĩ kĩharo, ndathiaga kũnyua muma wa andũ maretwo People's Assembly, tondũ ũngĩririkana ũrĩa ambĩte gũtwĩra kiumia gĩthiru, matwĩrĩte atĩ server ciamaheire results, na results ciao mararirae na results cia August, na nĩo macindĩte gĩthurano. Koguo o nĩo meheire, nĩo maredeclare nĩ mahotire, gũtirĩ na referee, matirenda kũborwo referee. Koguo kĩu nĩ kĩbugubugu ũguo kĩhana. Na ũguo mĩbango ĩrĩa yothe yabangĩtwo kana yabangĩtwo ĩhana atĩa, Raila nĩ mũndũ wa mbere kwamba gũcemania na watho. Koguo nĩ ndĩrauga ũndũ ũmwe hau, mũici na mũcũthĩrĩria aragera. Raila Odinga ndangĩtuĩka we akoragwo igũrũ rĩa watho. Even the head of state is not above the law. Na ĩkorwo ndarĩ above the law, Raila gũtingĩtuĩka atĩ Kenya nĩ ĩgathingitha ĩmomoke atĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ arũgama mbaũ-inĩ. Angĩkorwo andũ arĩa angĩ othe nĩ mekũrũgama mbaũ-inĩ, Raila Odinga kana egũtwarwo na magũrũ kana to mũhaka ekĩrwo bĩngũ, no nĩ agĩrĩire gũkinyio harĩa hetagwo watho-inĩ, ahingũrĩrwo thitango, tuone akĩrekererio na bodi ona ngoo nĩ ya ciringi ĩmwe kana yo free board. No wĩra thirikari ĩkorwo nĩ yaruta wĩra Uria wagire kĩmaramari nĩ magĩkinya harĩa kĩagĩrĩire. Reke nayo judiciary ĩrekererie kĩmaramari tũmenyage kũu nĩkuo nĩkuo mĩrango ya kũrĩra. Kũnyita Raila Odinga nĩ gũgwatũrania bũrũri ũyũ kana nĩ gũgũcina bũrũri ũyũ, mheshimiwa? Reke njuge ũndũ wa mbere nĩ atĩ Ngai nĩ atũteithirie mũno hĩndĩ ĩyo Raila aratuĩka nĩ mekwapicwo, gũkĩgĩa na iguoya kana andũ angĩ magĩkĩhitha arĩa metagwo Kalonzo wa Mudavadi na Wetangula, tondũ kĩũndũ kĩu niĩ nĩ ndonete ta gĩkũrehe anarchy bũrũri ũyũ. Nĩ kĩũndũ kĩahana ta kĩngĩrehe outlawed group. Ũigue rĩu atĩ nĩ mauga nĩ makinyithania president, ũngĩonire rũciũ mokĩra mauge atĩ nĩ manjia kũrikruti borithi, manjie kũrikruti mwana ciĩrutĩre, rũciũ mokĩra mauge nĩ mararikruti ma DV. Njokerie mũtongoria wa bũrũri ngatho tondũ raundi ĩno nĩ ndĩrona ngangari hatirĩ gũthaithwo marathaithwo, monanire na maronana na watho ũrĩa kwagĩrĩire. Yes, ona Raila nĩ arabatara kũnyitwo, no mũno makĩria nĩ arabatara hakorwo ndũyũ nake arĩ ona gĩkundi kĩnene kĩrageria kũmũsupport, na hau noho tũrona nĩkĩo ũrona akĩhitha tondũ nĩ aretigĩra kũnyitwo. Na ndiramenya kana bũrũri no watũkane, no nĩ kaũndũ tũtekwenda karekererio mũno, gagũkoragwo atĩ mũndũ no eke ũrĩa ekwenda. Nĩ kaũndũ tũtekwenda karekererio. Mwathi, mũndũ wothe ũreka mahĩtia bũrũri-inĩ ũyũ agĩrĩirwo kũnyitwo tondũ bũrũri ũyũ wĩna sheria na tũtiagĩrĩirwo gũtinda tũgĩtigĩra ũrĩa gũgwĩkĩka. Andũ acio mathire harĩa nĩ mekire kĩũndũ kĩũru mũno, kĩũndũ kĩa wana. Nĩguo ngũragia kana nĩ kwĩhĩtia tondũ maũndũ macio mothe mekire andũ agima ta Orengo, andũ agima ta njuge Kajwang, tondũ ngwĩciria ũngĩthikĩrĩria mĩario ya Mĩguna ti mũndũ mũgima. No no ũcio no mwana. Rwame no ũgĩthome no ũkorwo ũikarĩte ũrĩ o mwana. Tondũ agĩkorwo mũthĩ nĩ ũkuga mũndũ ũyũ ũyũ no aiga no atongorie. Gĩkũyũ kiugaga rĩrĩ, Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, na ti niĩ ndauga ũũ, nĩ Gĩkũyũ kiugaga kĩhĩĩ kĩhĩu mũtwe. Thank you. Ũguo nĩguo Gĩkũyũ kiugaga, mũndũ mũgima ũrabehave ta mwana. Ũguo nĩguo Gĩkũyũ kiugaga. Exactly. Atĩ ũyũ no atuĩke rais, ũyũ mũndũ tũgũ nĩ kĩrĩa atongoria. Mwaka ũmwe thutha nĩ ũroiga atĩ nĩwe mũtongoria wa bũrũri. Ũcio nĩ mũndũ meciria make. Actually ngwĩciria Mĩguna akwenda gũtwarwo hihi arorwo psychiatrist kana nĩ mũrwaru. Ngwĩciria hihi nĩ mũrwaru. Kĩrĩa no ũkorwo na mũtwe nĩ mũrwaru ũngĩrora o ta kamũndũ kau getagwo Babu Owino, nĩ ndakaiguĩra tha mũno tondũ nĩ mũndũ mũnyinyi na araria ta mũndũ ta mwana wa mĩaka ĩtano. Ngwĩciria kĩhiki kĩa mĩaka ĩtano gĩtingĩaria ũru ũguo. Rĩu rĩ tondũ nĩ mehĩtie rĩ gũthiĩ gwĩtua nĩ kwĩhithia marehĩtithia harĩa rĩ, tũkwĩhithia nĩ kũrĩ gwĩ sheria ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ kuonania nĩ imaramari, kũu nĩ magĩrĩirwo kũnyitwo. Rĩu kana ũngĩkorwo anjũria kana Raila nĩ agĩrĩirwo kũnyitwo, agĩrĩirwo kũnyitwo ira, aikio thĩiniĩ, tuona ũrĩa gũgwĩka. Maigaga atĩ kĩrĩa gĩgũciarwo tũkũrera. Ndiendaga gũtũmĩra ciugo icio ĩ, but rĩu handũ harĩa hakinyĩte rĩ, the beyond this gũkũ gwĩ kũru mũno. Gbagbo nĩ arĩgie kũnyita Alassane Ouattara. Na kĩũndũ kĩu gĩathiĩ na kĩũndũ kĩu gĩathire gĩkĩgarũrũka gĩgĩkora Gbagbo. Rĩu gũtuĩka Gbagbo nĩwe warĩ na mahĩtia. Alassane Ouattara nĩwe oragire andũ aingĩ bũrũri ũcio gũkĩra Gbagbo. Na tondũ nĩ gĩagarũrũkanĩrie thĩ yothe rĩ, gũtuĩka situation ĩyo nĩ different tondũ ona Electoral Commission yakiugĩte ũrĩa nĩwe wacindĩte rĩ, tondũ nĩ amũgirĩrĩirie, nĩ amũkirĩire thikũ nyingĩ atakũmũnyita rĩ, agarũrũire ũhoro ũcio. Thĩ yothe ĩgĩtua Alassane Ouattara rĩu nĩwe mũragani no ũratongoria bũrũri. Ũguo Raila arehaga kĩũndũ his holier than thou, atĩ agatua nĩwe mwega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na aya angĩ nĩ oru. Na in the real sense nĩwe ũkoragwo ũkĩrehe mbara nyingĩ, akathigitha, agacoka agetua nĩwe mwega. Ũngĩrora intention ya mũndũ ũcio njĩtaga kĩmaramari, mũbango wake wa mũthenya ũcio ndarĩ ũndũ ũngĩendaga nĩ bloodshed. Endaga kĩharo kĩihũre, mang'ethanĩre na borithi, gũhũranwo, gũkua ũrĩa gũgũkua, tondũ ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa arenda kwendia. Koguo ũyũ ti mũndũ mwega ona hanini. Ndagĩrĩire gũkorwo na rĩu akĩhihia gwa mũka nyũmba, agĩrĩire gũkorwo acemanĩtie na maraga harĩa igoti-inĩ, reke akarekererio nĩ magoti, no ikinya rĩkorwo rĩambĩte kuoywo. Nĩ mũcokerie ngatho mũno mheshimiwa. Happy to see you again. Thank you so much. Bora mwathi, asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo tũikaranĩtie rũcinĩ rũrũ. Tuge tweterere tuone ũrĩa bũrũri ũgĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra, no tũtigakĩriganĩrwo no gũthiaga tũkĩaragĩria andũ aitũ tũkĩmere Tũmahe mwĩhoko mũno mũno, mwĩhoko atĩ ti bũrũri tũgũthira ũrathira na challenges ici no igũgĩkorwo igĩthiĩ na mbere na gũkorwo Na nĩ ikĩthirwo igũthira. nacio nĩ thirikari. Jumaine ndamwĩrire gũtirĩ thĩna ũkumĩra, nĩ kwaumĩrire thĩna. Hatirĩ thĩna waumĩrire. Mũtũrĩre Tũngĩaigĩrĩire mbeca rĩu ũkĩrĩ mũtongu mũno. Ingĩrĩ mũtongu mũno tondũ Ngai witũ nĩ Mũtũrĩre gĩtũmi ndwaga kĩnene challenges. mũno mbũrũ witũ na njĩre andũ aitũ nĩ tondũ ũrĩa njugaga Ngai nĩendete bũrũri ũyũ na bũrũri ũyũ ndagũreka ũgwe, tondũ bũrũri ũyũ no mũhaka ũtware injiri thĩ yothe. Hau niho tũgwĩkĩrĩra ndurumo ndereti itũ ya cararũkũ. Ndũgathiĩ kũraya.